50 itanakiumagara rucini rwa umuthi thiini wa ndagika inyihire 30 ni gukorwo gikunengereria ciringi 50 ureka atia athie thiini wa thimu-ini yaku thie haria ha M-Pesa paybill utume kwi namba ya 800 8383 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 paybill 800 account name ni Jaza utume ciringi 100 na ni ukwihotanira ciringi 50 thiini wa ndagika ta 30 ciukite itanakiumagara rucini rwa umuthi na no wega ngoro gikumenyithia ni tondu wa we wina kamwako ni tondu Penta Mabati Factory aya ni kambuni yukite iri na kihonia kiawe wina kamwako ni wavatira mabati na ni andu makoretwo matongoretie hari mwena wa uigithia wa real estate na makayo kiheo kia Excellence Award 2019 ni gukorwo matongoretie uro wigie maundu megie ugiti wa manyumba ni mafati mapenta ni magiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na no bitike gukorwo kianiria nao ni tondu mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ningi ni mathondekaga mavati kuringana raihu ria ukwenda mahe githimi na thutha wa thiku inya wa mahe order makorwo magikurehera mavati gwaku makurehagira o hariori na gutiri na marĩhi ma transport kiria 50% deposit na icio ingĩrehe makinya mavati gwaku gutiri kambuni ingĩ ĩngĩkũhe ũtungata ta ũyũ ni tondu nayo tari na hinya wa kuriha oro rimwe no urihe na installment na warikia kuriha makurehere mavati kimahurire thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no umaandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta na ni na Penta nigetha umenye kanyumba gekugitwo na njire hanatia udayuka nigetha tukorwo tugithie thiini wa matura-ini maito tukorwo tugikimenya maria tuharireirio ni andiki aitu rucini rwa umuthi na tugukorwo tukiambia kuria mwena wa Kiambu tukinyitanira na Wanjiku akorwo agigitumenyithia uria maundu maragithie na mbere na uria macira ma magoti maragithie na mbere akimurika cira uria wari governor kaunti ya Nairobi amuthuriti Mike Sonko koguo Wanjiku ngunegereria mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu maya kana mihango ino irathie na mbere. Thegio muno Maina wa Kihumo ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu na otogwo rona ndugamite nja wa igoti ria Kiambu na kuria gutanyitwo te mathaine ma thaa 5 Sonko ni gukorwo agikinyo igoti-ini riri agithitangwo na mahitia 10 matiganite ari hamwe na mathihitie kenda ma gutharikira na kuguraria andu matiganite oro ndumwe na kuingira mugunda wene mugaru na watho na Sonko gukorwo ari mbere ya mucirithania Stella Tambo na niguo gukorwo akimenya kana igoti-ini riri ni gukorwo akirekererio na bodi na guo gukihanda mathaini ma thaa 8 ningi nyatanyitwo gukorwo agikinyo igoti-ini ria Kahawa kuna kuo athitangitwo na mahitia ma gukorwo agikuruhania na utoi na oro na kuo mbere ya mucirithania Diana Kavetsa ni gukorwo akimenya kana ni gukorwo akirekererio na bodi na igoti-ini riu ni tuonete mawakiri kana mwena wa thitango magikorwo makihoya maheo thiko 30 cia gukorwo magitabania uthuthuria makiria na hihi gwetha wira makiria na niguo gukorwo gukimenyeka kana hihi ni gukorwo mwena wa thitango ni gukorwo kiheo thiko icio 30 kana hihi Sonko ni gukorwo akirekererio na bodi na ihinda-ini riu riothe Sonko akoretwo ahingiirwo ceceni-ini ya borithi ya Gigiri na reke tuikare tweterere tugukorwo twambite hama citu o guku igoti-ini ria Kiambu tutanathi igoti-ini ria Kahawa tuone kana hihi Sonko ni akurekererio na bodi kana guthie na mbere na guikara moko-ini ma borithi agikorwo Kihumo nduri na kiuria ni gucokia mwaro kuriwe menyithie mwiroreri witu ati ni tuguthie na mbere tukimumenyithagia uria maundu maregariura guku kaunti-ini ya Kiambu. Thagia muno makiria Wanjiku ni riboti tuguthie na mbere na kurumanira nayo koguo ni tugukorwo tukiandia nayo mahinda maingi makiria mohoro-ini maria magukorwo makirumireire na nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu magukorwo maikarite mwena ucio imwe kwa imwe tukorwo tukihiuka kuria kaunti-ini ya Naikuru kwi wa ng'ombe wa Maina na kira kimenyithio horo wigie tawaria cothi wa na mbere na ikiambikitwo agicigo kia ubunge kia Bahati ni kimwe gia kiria kimurikitwo no ni kugerera wabici ya governor
areke tunyitanire na Wang'ombe nigetha agitumenyithie ici na njira ndikandikeru ni tondu no wokire kuria thiini wa ground. Wang'ombe kwerwo atia? Gutire na uru Maina Kihumo na maita maige kana matuko maige ni maria twanaigua muingi ukirurungana ugikumithia kana ukiuria thirikari ikorwo ikimathondekera barabara ciao cia matura no umuthi kiria kirathi na mbere mwena wa itura ria B Valley giki ni gicigo bunge kia Bahati county ya Naikuru ni muingi urakungwira kana urakorwo ukiruhia ni undu wa barabara iria ikoretwo irathi na mbere na guthondekwo ni itura riria rikana ritire riagia barabara ona ritie mona itinga ria kurima barabara na tole muhuri wa kwa bicara rathi na mbere na ukunia riri ni itinga riria rikuhitukira wabici ya MCA county thirikari ya county ya Naikuru marikite kuingira itwa-ini ria B Valley ni kirima top no kirima-ini gukorwo makihingura barabara nigetha hi muingi ukorwo migendere yao ikorwo ikihutha na ikorwo igithii na njira iria yagirire ndikwaria muno tondu kwina ikarire kia ikari makorwo makindariria kiria kirathi na mbere kianjie na mutumia hau gikuhiriria tu haha ukimenyithia ritwa riaku no kinjie uraigua ati riu murona ati riu barabara ni hingo irathondekwo cia gukonyi matura. Okay, njitagwo Rachel Nyambura na nitukenete hindi ria turona mheshimiwa witu ni arehete itingata riri rioka gutumiraniria bara tariu haha uguo uyu ni mutaro turaga haha uguo na riu mutaro uyu uguo ni turona ni uguthingwo ni ukumiranio na mutaro ucio riu ni uguthira riu tugakena ni tondu iyo gutuika barabara highway ngari ni turehaga ona nduthi no yuke na kurehere kuigio murango-ini undu ucio ni tukenete na tukauga mwathani amongerere hinya. Mbere yo kurahanaga atia? Kurari kuru biu tondu wa mbere nginya na matirio tariu gukorona gutari gwake ni kungiakitwo no riu ne makauga gutire barabara cia kurehe matirio na tariu he muthuri urari hahaira hindi ria arakorire barabara ino yake ya gwake ni yumiranitie araugire riu ni akurehe matirio arokire maguru uguo riria arakinyire haria arauga he guku kwari ni gwakwa ndanetikia no riu ni araugire ni akurehe matirio tondu no kio rakite riu arauga ni akurehe matirio ake mucio wake. Itikia ko ngintane na muikari ungihana ko akimenyithia ritwa riake no kimenyithie ritwa riaku na uraigwo te himu rakorwo hi tumenyerete mukirurungana mathege muingi ukiuga thirikari ndikite ria ici no rakwa no ndurathi na mbere uge waku ni uriku kajina ritwa gitagwo Ndogo wa Ndaiga na kondu guku nitukoretwo tena na mabara maingi tondu turathiruka mwena uria ungi nigetha tumira haria posho mino tariu uguo bara no yenju yumirire haria mwena uria turihotaga guthie na nduthi tugathie town raithi kana no akoo ni maguru koguo ni turakena muno ria bara ici irahingurwo tondu ni kurari na mathina maingi ma bara tondu tikona ni mwena uria ithuĩ twenjeire na moko igicoka igioka ikihurwo ngirenda turathĩnĩka muno kabere-inĩ kau. Uguo mbere mũrenjagira na moko? Twenjeire na moko muno na ni kuri andu ndarĩhire haria hakwa makĩenja bara ikiumĩra nikĩo ngirenda irahotire kwenja otherwise before that ona ndĩngĩrahotire kwenja tigo ejirwo ni kindu ta excavator nikatho titikiria go ngitira na muthuri ha mwerekeri wako kono ko kinjitikiria ingwenda ko kimenyithia hihi barabara ici ndamenya ngakura nayo mwe wa atongoria thiini wa matura maya ni barabara muigana ati murako mugitamburukia kwi muingi na hihi ni tabarira irakuruhania o kwenja tukana kwino ria murako mukirongoria maundu menge maine na drainage kuona barabara itari na njira cia gute mai na no ikorwo ikiharagana. Kwa maretwa njitagwo Moses Kuria ni chairman wa itura riri ria B Valley mwena wa maendeleo na twina ngatho muno ni undu wa mheshimiwa witu Jambo Kenya ni ugwa twikire na guturehera program ya kwenja barabara to program ya barabara ni tondu ungirora itura riri ritu rikoretwo ritiganeirio rigetwo gatura kaduma tondu miaka mingi tutiri bara cia kumira kana guthie kuria turabatara no andu wananchi aguku ni makoretwo makirutira makenja barabara iria citumaga ati nginya kwa mahinda mangi kwaura ni undu wa gukorwo citire na drainage njega kana ni undu wa gukorwo citikinyaneirie ikiro citijario kuringana uria ciagiriire kwa mahinda maingi magakorwo ati wona mundu oka na ngari kana na murigo wake kabidi aute haraihu agetha gatuthi kana agakua na mugongo iria irehete ngarama nene kuri andu itura riri no kwa ihinda riri twina gikeno muno tondu ni wega kuga ni thengio kuri kaundu karia mundu ekeirwo ni tururunganaga barabara tukiugaga atongoria itu matitũririkanĩte no kwa ihinda riri ungirora ta itinga riri haha rirahingura hatire hagia bara miaka na miaka na riu taruo ni mucii wa mutumia no ngirora riu ona haria arahunguragira okorwo ni mukuru toyo ithe tukuga ati ni wathira tha ici na ni kugia na njira ya guka ngiuga twina mubango mwega iguru ria barabara ici ni tondu ni tuhetwo watho wa gutema barabara kana kwenja barabara warie wa mita 6
uguo ni kuga bara citũ ni cigukorwo cienjarie na kuria kurabatara drainage ni tuigite mikakati na ni kuigitwo keheri-ini mbeca cia gwaka drainage citigirire ati barabara citũ cigukorwo ci sustainable na cigukorwo ci hinda-ini tuguthi na mbere na gutereta ndeto ĩno nigetha tukorwo tugitaũkwo makiria mubango ucio uri hana no mwiroreri wa Kameme TV na mundu ugitwo Maina Kihumo ukiroreri ni itinga ria thirikari kana ririkitie kuheo wira rikorwo rikiruta wira kana kuhingura barabara cia matura maya oture gukimenyithĩtie hau gabere ni ati tumenyerete kuria muingi ukoretwo ukirurungana ugititia thirikari ni undu wa kwaga kuhingu ni undu wa wagi wa migende kana wagi wa barabara no ihinda-ini riri maria marathi na mbere ni andu marakorwo magikungwira na magicokia ngatho ni undu wa undu ucio ni undu wa kuhingurwo barabara ciao haria turi thiini wa Karema iguna ndikamuhuri wa kwambisha na akora gikuonia thutha wake hari kiria kiri mbere ni itura riikaine muno ria Gacuro na riria ni thiini wa gicigo giki kia Mbati na haria turi thiini wa kirima giki kia ukiambata na mwena wa Mĩrĩngai na kuria itura riri kwa ihinda thengi o gukorwo ritire na barabara ni itura rikoretwo ritiganirio gokire na maundu motungata ma bata ma muikarire wa kama mikira maundu ya mundu wa oro muthenya kuma wagi wa motungata ma mai oro ndumwe na wagi wa thitima ndumwe na mabarabara riu igukinya ni handu tahaka na gukorwo barabara ici ni ukorwo ikihingurwo ni undu roneka hihi ni ukorwo ukihingura itura riri na aria marikitie gukigura ngundu mwena uyu ni makorwo magitamburuka na gukorwo gongo na makorwo hihi magiaka micii no turo ukorwo kigacira namo matura makorwo makiarama kanini karia geko reke tucokie ngatho macio ni mundu namo kuma kaunti ya Naikuru ndu wa mahinda na mathaa njitikiria ngo gicokia mwena rungi wa studio kuri mundu ugitwo Maina Kihumo andu ni hamuri wa kwambisha mundu ugitwo Kigotho Mwangi ritwa ria kwangitwo wa ng'ombe wa Maina korwe Maina Kihumo wa ng'ombe wa Maina ni riboti njega muno makiria wagecia cambagia gwitu Murang'a hau ndona kirima kiria kia no nginya wimenyerere ndugagikore kuria kienda agacia Murang'a na no wega tugukorwo tugikira thirikari ni wega ni tondu wa uguo iragithi na mbere gukinyia utungata kuri muingi ni tondu nikio magithurirwo nigetha mamarutire wira no maigue mari andu arumbuie na makore kihoto gia kumacokia ringi ite-ini icio na ndero tuko tukihuga kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua kwi muthoni wa Kiere na kiaraniria na mutaramu uria gukorwo agithuteithia kwa ndandukirwo ni ciigie uhuthiri muru wa njohi audumwe na dawa cia kurevia maundu maria makoretwo magumiire family nyingi kaunti-ini iyo koguo muthoni wa Kiere ngunengereria mwaro uyu imwe kwa imwe ukorwo gitumenyithia ndeto ino na kinyi na ringi mathina maria macungiriirio ni maundu megie uhuthiri wa njohi ici Thengio muno Maina Kihumo ndirakwamukira wega kuma guku kaunti ya Nyandarua na umuthi tukiri thukuru-ini umwe uria ukiri na ataramu matiganite kana hihi ukiri na amwe aria magikoretwo makigumirwo ni thina uyu wa unyui wa njohi kaunti-ini itiganite thiini wa bururi uyu na ndina mutaramu muthenya wa umuthi uria gugikorwo hihi agitutariria hihi uhuthiri muru wa njohi niki gicungagirira hihi muno kaunti-ini ino ya Nyandarua na hihi uria mundu angikihota gukirigiriria nikio ndagaikorwo akinyitwo hihi ni murimu uyu uragitwo wa addiction ukwanjiriria na ritwa rore haria Kameme TV ya muriega jitagwo Elizabeth Mutua na ngoragwo guku rehabilitation center itagwo Recovery Trails handu hetagwo Mairo-inya tuteithagia ni muci uteithagia andu aria mena thina wa riu na uriu ni tuwe ati ni undu uria uthinitie andu aingi micii-ini na kundu guothe na tukirora maundu-ini moriu tutikurora tu ati Nyandarua tu tondu mathina maria me Nyandarua ni ta maria me kundu kuria kungi na mothe marehagwo no undu umwe ati thina either wa micii kana pia group arutwo gukorwo maki influence aria angi na maundu mangi maingi joblessness kwaga wira na icio nicio indo iria irehage thina muingi undu-ini wa riu hihi ingikendokirire mwirori wa Kameme TV maya mathina maria makiri na kuu mundu akihuthira kanini njohi ni agekora hihi ni akirwarire na ni akireho haha hihi ni mathina mariku macungagirirwo ni murimu utoyo wa addiction ya njohi hindi ria mundu ambia kanini na agekora akinyite handu atangihota gwiteithia he maundu maingi maumagirira one thing tugaga uriu ni murimu na to murimu tu wa kwaga kwimenya ni turona ukirehe maundu ma mental issues wina mathina ma micii ku breaking of families na ona kwaga guthoma ukona andu aya ni matuika andu atuhu na koguo maundu maya mothe mangiingira ukona maracoka micii maka affect micii tondu mundu aremwo ni guthoma agucoka mucii akinya handu agawira agucoka mucii na thina wothe ugacokera the whole force
icokagirira mĩciĩ-inĩ. Ingĩkenda tukĩrĩkithio gĩkorwo gĩtwĩra hihi arĩa magĩkoretwo haha nĩ gĩkundi kĩa mĩaka ĩrĩkũ kana hihi nĩ age gap ĩrĩkũ ĩgĩkoretwo ĩkĩaffectwo mũno nĩ thĩna ũyũ, na hihi mũndũ arĩ na kũu mũciĩ angĩkĩhota gũkĩrigĩrĩria atĩa nĩkĩo gũkĩnyua kanini gũgĩcũngĩrĩria gĩkorwo na mũrimũ ũyũ wa addiction? Currently twĩna andũ makĩria arĩa twĩnao thaa ici nĩ andũ anini age ya kuma 18 years 17 years nginya 25. Acio nĩo maragũmirwo mũno, na ona rĩu thaa ici twĩna students arĩa mahotete kũgũmirwo mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, no tũtingĩkiuga atĩ arĩa angĩ akũrũ matirĩ, tondũ the oldest person that twĩnake thaa ici nĩ mũndũ wa mĩaka 44. Hihi mũndũ kĩrĩ na kũu mũciĩ na nĩ aragĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ gakĩnyua kanini angĩkĩhota atĩa kwĩrigĩrĩria ndagagĩkinyĩrĩre handũ ha kũrwara mũrimũ ũyũ wa addiction? Ũndũ wa mbere nĩ tũikare tũkĩmenyaga atĩ njohi kana ũhoro wa addiction, ndawa ici irahũthĩrwo nĩ mũrimũ mũnene ũrĩa atĩ ũngĩtonya thĩinĩ ndũngĩhota kwĩgita. Wa mbere, aciari rekei tũmenyane na ciana citũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũmenyana na ciana citũ nĩ tũkũhota gũciteithia kũmenya atĩ ũũ nĩ ũru no ũũ gũtiagĩrĩire. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa watuĩka thũ ya mwana waku, na ndirauga thũ atĩ nĩ mũkũrũa. Sometimes nĩ tũigaga maũndũ tũkaremwo nĩ gũkinyĩra ciana citũ, then it becomes igakorwo arĩ very difficult andũ acio gwĩka kũnyitanĩra. Koguo rekei tũmende, na to kũmenda tu tũmatare, after kũmatara tũmonie njĩra ĩrĩa ĩngĩmateithia gũkinya. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua atĩ kũhũthĩra kanini no gũgĩgũcũngĩrĩra hihi ũgakinyĩrĩra gũkĩrwara mũrimũ wa addiction, na hihi ũngĩkorwo ũkĩrĩ na kũu mũciĩ na ũkĩrĩ na thĩna wa addiction nĩ wega ũgĩthiĩ ũgagĩcemania na mũtaaramu nĩkĩo ũgakĩhota gũkĩrwo hihi ũrĩa ũngĩkĩhota gwĩka nĩguo ũhote kwĩrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa addiction. Ũguo nĩ gũgĩtaria kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio handũ ha mũhũri wakwa Bisha Francis wa wĩra, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, kũrĩ wa Maina Kihumo. Agi muno makiria Muthoni wa Kĩere nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩkĩũhĩgia andũ kanini kau nĩ kũgathiaga gatuĩka kaingĩ no gekorereria no wakorirwo ũkĩnyitwo nĩ mũtego wa ũrĩu, na ngwĩraga ndiatũraga ng'ũndũ, koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩmenyerera mũno makĩria. Haya, ndĩrenda ngorwo gĩkũririkania atĩ thĩinĩ wa ndagĩka ta 12 ũguo ciũkĩte nĩ ngũkorwo gĩkũnengere ciringi 50,000 na ndagĩka ta 10 kana ciĩte ndagĩka 10 ũguo, nĩ tondũ ona mathanĩko inĩkĩria marainĩkĩrĩria. Nĩ ngũkorwo gĩkũnengere ciringi 50,000 na ngũgũtũmĩra thimũ-inĩ yaku na njĩra ya gwĩka atĩa. Thiĩ thimũ-inĩ yaku thaa ici ũtũme kũrĩ namba ya 800 8383 thimũ-inĩ yaku kwa paybill wandĩke 800 8383. Account name ũtũme kwĩ Jaza, account name nĩ Jaza, utume shilingi 100 peke yake. Thiĩ kwĩ paybill, namba ya paybill nĩ 800 8383, account name nĩ Jaza, utume shilingi 100 tu na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria shilingi 50,000 tutanainĩkĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oho nĩ itanathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwĩ Wahu wa Ngũgĩ ũrĩa nake ararĩrĩria ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti. Ngorwo gĩkũmenyithia atĩ Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ wenji wa maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa, na nĩ ihetwo nginya kĩheo, na ũmũthĩ makoretwo mejete makinya ma borehole 1,100 gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ gwitũ Kenya. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena mũbango mwega mũno ũkorwo magĩgũtoborera maĩ ũrĩhage o kahora thengia ya mũrigo ũrĩa ũkoretwo gũkũ ũkũgũmĩire. Rĩngĩ kĩoneki gĩaku nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, kwambĩrĩria kambuni irahũthĩra maĩ maingĩ, ũhoro wĩgiĩ mũciĩ, ndũkamake, aranĩria na Waterlife International na nĩ magũkorwo magĩgũtoborera maĩ ũrĩhage o kahora. Kĩhĩka na yuna thiĩ nginya kũrĩa Ruiru town mwako-inĩ wa Waterlife Building kũrigania na Rally Market, kana mahũrĩre thimũ kũgerera 0722 730 626 0722 730 kana 0626 kana 0721 800 151 0721 800 151. Ningĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria nao toguo ndakwĩra ũthiĩ kũrĩa Waterlife Building, nĩ magũkorwo magĩgũteithĩrĩria ikinya rĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinyũkia. Waterlife International, we know water is life. Aranĩria nao na nĩgetha ũkorwo wĩna tũmaĩ ũngĩhũthĩra. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Wahu wa Ngũgĩ hararanĩria na mũingĩ wa mwena ũcio thutha wa senators kuma 6 kũhamũrithio kĩama-inĩ kĩa Jubilee na makerwo marĩa mũciĩ takoi. Rĩu Wahu ũhoro ũcio nĩguo aramũrĩkithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ rware tũnyitane na Wahu. Ngũnengereria mwaro ũyũ Wahu wa Ngũgĩ, mwĩhoko wakwa nĩ atĩ mwĩ thayũ mwĩna Maina.
Maina wa Kihumo ni na Maina tutire na kauru na tugiukirire muthenya wa ira nturaikorirwo tugikihe rutha oguo rwa hina hino muthenya wa muthenya twaikoro twikirwo kawira andi kana Nairobi gukire na riera riri gukunyire no na ukire uguo gwaikorwo gikiuga nima ndirandie na ikaria county ya Nyeri iguru rigie marumara magikorwo maikiandikwo ni kiama kia Jubilee makorwo maikihamurithia kana maigifuta mathene tandatu uthukio kiama-ini kiu ndenda kuigua kana mawoni mao mahana atia ni undu thutha wa itua riu kwambia na muthuri wi haha ukorwo ikinjira maritwa maku mothe rorete kamera iria ugethie Maina wa Kihumo na ihenya unjire woni waku ni uriku thutha wa kiama kia Jubilee ukorwo igifuta ma senate njitagwa Banangu Njiri ni woni wakwa thiini wa kiama kia Jubilee tondu o kiama ni kiri sheria yakio no nie ndingi okoni ndiroririo nditambwa na Njiri kuma Nyeri njuri uria mangienda gwikwo ndingirauire matikambe kuingatwo tondu no ngiciara mwana muguruki ndungite uigaga nyumba ugathondekaga kahora riu matingirateirwo no ngiciara mwana muhunja rugituka gwaku ni kwahunjia ati ni kwega muno mangiraigirwo nyumba maririo macokaniririo niguo moke mambirie guthondeka bururi riu kuingata mundu ni kuonania ati ni mwambiriria kuhata andu na ti njira njega na ni njira ironanirie mbica tari njega muno kuingataga ati tondu ni marathi na njira iria tagiriire ngirahatirwo macoketio na nyumba niguo moni ari angi kacira karia kagiriire Seman na maritwa maku na woni waku hari maitwa njetagwo Alfred Ndirango na ngwagira Yubi Nyeri hari wanu wakwa njojuge thirika kiama kia Jubilee nikire kiro la kwagiriire tondu andu acio gutire kura mathurirwo nacio ni ko nominatwo no nominatetwo ri wagaire mjadala thirikari yarehere ukamirumirira tondu we wathurirwo ngetha support ya thirikari na ukaganya ukite kurika na thukari rauga ri ubataire uiketwo kiama tondu we nduri kura warehire no ni kunominatwo nigetha usupport thirikari koguo mabataire kuiketwo January nie njitagwo Simon Maina na kwaria ma thirikari eno kana kiama giki kia Jubilee ni tuonete gikoretwo gikihura na kio kiene bakoretwo makiingata wenzao na matirona kiama ta kia ODM gitietekegira kuingata andu ona ni mehagia ona angi magakorwo na kesi nene ta Obado tukaigua ni moraganite na matingatagwo kiama-ini no andu aya Jubilee marutaga wira wa kuingata andu ao na koguo kiama kia Jubilee githiaga na mbere na gutuika weak ona riu ni turona gitigukinyia githurano-ini giki giukite tondu githiete na mbere na gutuika weak na ithuĩ ta wananchi ni ithuĩ tuthuranaga na ithuĩ tura support president na deputy wake na tuge andu acio matige kuingata wenzao thank you reke ndikiririe na maitu wi haha maritwa maku coke unjire woni waku ni uriku na ihenya ndirero maritwa makwa njitagwo Jeni Wanjiru wa Waciuri hama woni makwa ni kuga atiriri kiama giki ni gitwikite haifu njuru muno tondu ithuĩ ni ithuĩ twokerire kiroko na tugithura andu aya na twamathurire na wendo na riu andu acio maraingata ri ti ati ni gutwika ati mokire ku kimahitia nio mama minitire na mama twara wira-ini ucio ri ti kuga ati gutire undu wa marugamirie horo wa kiama giki kuvukuthaga andu hovyo ni tukurega na tukwenda okorwo ni mari na hinya na mari na mawoni ri mabunje mbunge macoke guku mone ora tukumonia Maina wa Kihumo na mwirori wa Kameme TV ndaigua chamwa kinjira mathaa makwa ni mathirire no mathaa makwa magithira gucokerie mwaro na tura expect muthenya wa Friday chamu ni ugakorwo akiina handu hawa ngeci wa Kariuki muri wakwa wa mbica etagwo James Maina na ni ritwa ndacenjia guku ni county-ini ya Nyeri mwaro ni waku Maina wa Kihumo thank you muno makiria wahu ndunahitia chamu ni akoretwo agithie kirathi koguo ndu ucio ni murore muno makiria thank you muno makiria twakigwa Nyeri uria maundu magikarite riu tukiyuga kuria county-ini ya Kirinyaga kwi Wainaina wa Kiaria na ngumenyithie thiini wa ndagika ta 5 uguo ciukite tukiuma Kirinyaga ndoka gukunengereria mbia ndenda gukunengereria ciringi 50,000 tukiuma Kirinyaga ni gutiriha na ngunengereria ciringi 50,000 ureka atia thie thimu-ini yaku ihinda riri na ihenya thie hari ha M-Pesa uthie hari ha paybill tume kuri namba ya 800 8383 account name ni Jaza account name wandekeretwa Jaza utume ciringi 100 thi wa ndagika 5 gicokereria ngudagire ciringi 50,000 800 account name ni Jaza na ni gukunengera kimanjika kia 50,000 imwe kwa imwe nginya Kirinyaga
Wainaina wake arie abete ohema kuria bunge-ini cia county ni aratumenyithia megie BBI o undomwe na maundu megie uteti uria uragithie na mbere na kwiyumiria na uria MCAs marorera undu uyu. Imwe kwa imwe Wainaina wake arie gunengereria mwaro mwihoko wakwa ni ati wi thayo ogitutemere uria maundu maikarite ku mwena wa Kirinyaga. Kihumo ni ndi thayo thengio muno kuma mwena ucio wa Nairobi guku ni county-ini ya Kirinyaga, county namba 20 na togu waikorwo gikiuga ni ati ngirugamite ja ya gikaro kia bunge ya county Kirinyaga na muthenya wa ira Kihumo turakirena na ndirai kumenyithia maundu maria turakirigagira ati no megwithi na mbere na gukiyumiria ndai koretwo ngigikwirite ati ndereti ya BBI kire bunge-ini no hihi ni turagigeteire muthenya wa ira igikorwo gigitegemanio no kire kirari kuo no mention kana gukigwetwo ni speaker gwikorwo agikiranira ati ni nginyu guku speaker gitagwo Anthony Gathumbi na raikorwo gikiuga gukire na maundu maria magikorwo magikirumirwo no muthenya wa ira Maina Kihumo ni ati ni kurathundurirwo committee ireretwo business committee na niria gukorwo igitafarira maundu ma uria kana mihango ya uria document ino gukorwo igithomo guku bunge-ini no tugikiaragia na MCAs aigano ni maraikorwo magikiuga ati o megugithie nginya kuria kwi muingi-ini o mundu athie gicigo-ini giake niguo muingi ukorwo gikimutara hihi woni wa muingi kuringana na riboti ino ya BBI uhana atia niguo mangigoka gwituika ni mekuhitukia kana maundu maria megwikorwo magika koguo ni tunagitanya ati hakina maundu maria megukiyumiria muthenya wa muthenya turagicoka kuo na niguo ndai kumenyithia Maina Kihumo ni ati niguo ikoko ina igongona ria mahoya o toro gikiririkana mwaka muhituku bunge ino ya county ya Kirinyaga ira ikoragwo ihana kiharo kia wrestling no indi maundu magikite magarurukite na twakiona thayo no uracokiria koguo igongona ni ria mahoya ma muthenya wa umuthi ringi ni tugukiona maundu maria maikoto magithite na mbere na kwiyumiria thayo hihi ona bunge agwikorwo magikena na tukuona ati mwaka muhituku matira ikorwo magikiona na ritho gutiri ugirakirie gwikorwo magiikarania no ri ungi hihi ni turagitanya mahoya macio ihinda riukite meukibagia mathaini ma thaa 4 no tugwikorwo kuria tugikorwo tugikeraniria nao hihi ona mahoya maya no megwikorwo magitafarira maundu megie rugari wa kiuteti uria maundu marikoretwo magigithie na mbere guku bururi-ini ona county-ini ya Kirinyaga hiyo na gibarua kiria kiri mbere yao kigie riboti ino ya BBI koguo Maina Kihumo gikiuma guku mathaini ma thaa 7 ni gukorwo ndina ndeto ndikiruma egie maundu maria marathi na mbere na gukiyumiria na ona ihenya Kihumo gikumenyithini ati ni turagitanya muthenya wa rucio governor wa county no Ann Mubi wa iguru na agaikorwo agikiariria bunge kana agaikorwo akiariria bunge no hihi twagitanya ringi maundu maria agaikorwo magikiariria mahota gwingi gucenjia mwerekera uria MCAs megukorwo makioya wigie riboti ino ya BBI eke ngucokerie mwaro mwena waku Maina Kihumo umuthi ndiyo kana ngutiga na uga gwatiriri mucemanio wa kinguru kana mucemanio wa andu mena magego nduthiagwo ni kinguru hihi ringi mutanukire wa irio ti umwe ngucokeria mwena waku Maina Kihumo ni njitagwo Wainaina wa Kiarie Thengio Wainaina wa Kiarie ndaigua no gathie na mbere na kumenya nginya ruthiomi ruria rurikiru muno makiria thimo ni wega muno makiria mucemanio atu andu aria mena magego nduthiagwo ni kinguru ani ngwire mucemanio andu aria wina mena nderu umenye bado nduthiagwo ni andu aria matari na nderu umenyerere kandi tumaguoyo kuherera imwe kwa imwe tukorwo tugithie kuria county-ini ya Murang'a tukorwo tukinyithera na Wambui wa Mwangi nake akorwo gitumenyithia county ikarite na aragitwira uhoro wigie arutwo gukorwo makirorwo na kigina kia basari niguo arakorwo agikia ndurumeni rucini rwa umuthi Wambui kunengereria mwaro na nigetha ukorwo gitutemera ni atia mwihoko wakwa ni ati wi thayo Thayo muno Maina Kihumo na guku county ya Murang'a njuke ciothe ire miatu ndigwite kwina gathina thutha wakwa ungirora ni ukuona mbica thaka ni mbica ya aciari maikaire thi aciari aria maumite gicigo kia ubunge gia Kiharu guku mubunge wakuo ni Ndindi Nyoro mwanake munini na ni ahotete gucokaniriria aciari aria othe makoretwo na ciana ciima thukuru ma university na colleges matarehota na nigetha akorwo agikimaguna na kigina kia basari agukorwo akimahe ciringi milioni 15 muthenya wa umuthi no mbere ndaya tuma haha ni tuguthie itura ritagwo Ikundu kuria Gacaba ni mathiko ma mutumia gwitwo Consolata wa Njiro wa Mwangi kana nyina wa Wairegi arakwira ri na ukuru wa miaka 95 tugukorwo tugitwara muthuri wa guku Murang'a wikaraga haria Mumbi etagwo Baba Shiro Simon Njoroge kana chairman ndera tunyitanire na muikariri giti wa CDF ya Kiharu karibu sana bwana Manyeki tatutaririe mbeca iria mukorwo mukiheana muthenya wa umuthi ndaigwo kiuga ni ciringi milioni 15 gutuga aciari a Kiharu Thengio muno Wambui amaritwa njitagwo Manyeki wa Kiroco chairman wa Kiharu CDF ire tutongoragio ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro muthenya umuthi ni muthenya wa mwanya na muthenya uretereirwo muno ni tondu twina muradi munene muno wa kunyitirira ciana citu iria ci universities na colleges ni tondu
hindi no turaimire hindi ya covid ciana icio ni iracokire thukuru na aciari ni marakoretwo mahinyikireire muno kwa muthenya wa muthe nikio twitite twanireire basari ciana ciothe cia kiaru cihurie na ni kwa ihuririe ciana nyingi biu na aria umuthi tumetite muthenya wa umuthi ni kindu arutwo 2,277 2047 nio muthenya wa umuthi megukora makigunika na kigina kiria twina kia makiria ma milioni 15 ni tondu ni twitwanyitirira ciana icio nacio ni tukukihota gwiteithia na kwirugamia miturire-ini twina kigina kingi kia secondary na mibango no turathi na mbere tugibangaga no haria thirikari iceritheirie mbeca hanini na haria mbeca icio tugucinyitira ono ni tukwanira nigetha maihurie na magikorwo magibangirwo igongona tariri na makorwo makiamukira. Oho turi na courses short courses cirathi na mbere icio ciambite kurugamia ni undu wa corona na twina arutwo kindu 2,000 almost 2,000 aria turakorwo tugitrain courses ta driving, courses ta hair dressing, hospitality na nigetha muyuthi uria waima cukuru na arikia cukuru na ndari na handu ha guthie tukamba kumunyitira nigetha agie na kaundu wa kwinyitirira. Muthie na mbere na wira mwega ti tukirikia tondu rero mahinda maitu ni mathira o kamuciari umwe ritwa riaku tu no twire mwana waku eku o uguo tu tondu mathaa maitu ni mathira. Karibu. Thengio muno njitagwo Elizabeth Nyambura kana nyina Haruni ndina mwana weke yu university na ndirakena muno ni kuheo basari muthenya wa muthi ni rita ria keri turari thi muno tondu nginya nyendagia thoko ndiragurago gutirokaga andu tondu maraiga kwina corona kogo tirari no ndu tungika riu ni ndiragoca Ngai na ngamwambararia Ngai ateithie ndinde na muturie na thirikari itu Ngai aturia mirathimite ndina uru. Amen amen. No igwa gikeno kiria kiri na aciari akiharu ndikuhota kwaria ndenange haha no ndikuhota kwaria na othe ni undu wa mahinda maitu uria ndirakirwo ni magikinya muthia no ni ngatho kuri muheshimiwa Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu ni undu wa gukorwo agiteithia aria matarehota gukorwo magigithoma no igwa muciari ucio akiuga ati ndangirahotire gukorwo agithomithia mwana wake tiga ni basari ya Kiharu handu-ini ha muhuri mbica witu thengio muno makiria wa Mbui tondu wa gukorwo gituturithia na njira igwete mwena ucio na tugakorwo tugakimenya ciana ni iraruta wira kana atongoria mararuta wira magagitwara nginya ciana thukuru noguo niguo gukiagiriire ni tondu wa mahindu na ndikuhota gukorwo ngithie na mbere hau ni tugwikirira gaturumo ndenda twambe tu tuone ni wahota na muthenya wa umuthi thiini wa jaza ni tondu tumana muhotani tugwethaga wa ciringi 50 ana ngukwirite thiini wa thimu-ini yaku hari ha paybill hari ha M-Pesa ana kwi namba ya 883 Diana Muthoni na ule namba yake abie na 0791 ekarigia na 531 niwe watuika muhotani. Diana Muthoni namba yake abiririe na 0791 ekarigia na 531 haria hothe akiri niwe wehotanira ciringi 50 rucini rwa umuthi. Koguo tucemanie muthenya wa rucio tukorwo tugithie na mbere na gukiaraniria na gukimurika megi utongoria wa bururi na gwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarire tene twikare tugikiaranagiria tondu kwani ni kwendana no tugugitwa cira ninge to Maina Kihumo mucera wa bari ya mutai meri mawatha ndi wa mwangi nake Maina ni awa twarie muthenya wa rucio turokanire ikegera thaa imwe cia rucine. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.